Yes. Atua na hau kĩ? Hau gabere. Yes. You see, he kĩndũ gĩtagwo gũtũmwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Aha. We belong to an age where if you were not anything above reke tuge age ya gũtũmwo nĩ anybody rĩ, Ĩĩ. yarũgamagĩra kĩndũ 15, Yes. 15, 16. Kuma kwĩmenya Yes. kwambata nginya teen. Yes. Mid teen. Ĩĩ. Yes. Wĩ hau rĩ, society ũngĩatũmirwo nĩ anybody. Gũtaramata kana nĩ mamu wanyu kana nĩ baba wanyu kana nĩ tataguo kana no. Yes. As long as nĩ mũkoragwo ũkĩra. Ma? Ĩĩ. Ona nĩ ũngĩairie nyũkwa atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wĩtĩtwo wagia nyũ wathiĩ kũ? Ndatũmwo nĩ nyina wa Kĩmani. Teng'era ũke. You see, they would even allow Ĩĩ. Harĩ na authority ya rĩrĩ nĩ atũmwo nĩ mũndũ mũkũrũ. Ĩĩ. Na koguo reke athiĩ eke atĩa? Athiĩ okay. Yes. Yes. Today ũngĩigua mũndũ nĩ atũma mũrũguo thigara. Amũtũmĩte hau. Yes. Ĩĩ. You would throw tantrums. Yes. Tene na nĩ wakoraga ũguo wĩ mũbira-inĩ ũkaigua mũthuri ona ti wanyu, Ona ndũmũĩ. ona mũtiĩtainwo. Ĩĩ. Probably nĩ ũiguaga mbarĩ ciao. Ĩĩ. Kaigua ũka Ĩĩ. mũthoni ndũke. Gatangatangĩte. Ke. Thiĩ ũthĩithie mbembe icio. Ũkarigwo, what kind of abuse is this? Na nĩ warutwo gatagatĩ ga mũthako wa banya. Yes. Yes. Na nĩ ũgũthiĩ tondũ kũngĩtuĩka atĩ wathiĩ gũcukwo atĩ ũtũmirwo nĩ mũndũ mũkũrũ. Warega. Yeah. Wĩ tau. That is war. Yes. Anyone would send you. Yes. Ona wagĩkoraga mũndũ ena mĩtũngi ya maĩ agakora mũgĩthaka akamwĩra kĩrĩa kĩna hinya ũka. Thiĩ ũnyambatĩrie maĩ. Mahinda marate haha. No, no, those were the days of slavery. Yes. Ĩ atĩrĩrĩ, ũcio ona ithuĩ us as parents rĩ, Ĩ. he ũndũ ta ũndũ ũngĩtũma mwana waku kũndũ ta Juja, Ĩ. umĩte kũndũ ta Mũrera, That's ĩa ya far. nini. Kũu nĩ kũndũ kũraihu. Tene nĩ watũmagwo nginya kilomita 15 Ithĩi itakĩrĩ hakuhĩ. by strangers. Ithĩi no nginya ũngĩaringie mũrĩmo. Yes. Yes. No ndĩrakua no ũtũmwo ũkĩhũmũka rĩ, ũrĩa ũngĩ nake nĩ agwetereire. Ĩĩ. Kwanja mangĩaiguire atĩ nĩ ũrahonokire crusade-inĩ. Ĩĩ. Ndĩrera mwana mũhonoku ndarega. Ĩĩ, na ndaiyaga. Yes. Ndakũiya cĩnji. Ndaiyaga na Ĩĩ. ndarega atũmwo. Yes. You would be sent, I mean, across town. Ũmenye watũmagwo nĩ thoguo na nyũkwa, Ĩĩ. ũgatũmwo nĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, Ehe. kana mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ, Ĩĩ. cũguo na gukaguo. Me hau. And you know tene rĩ, thiga nĩ rĩu gũcenjetie rĩ, Ehe. everyone in the family used to be there. Yes. Mwĩ mũgũnda ũmwe inyuothe. Ĩĩ. Athuri nĩo maumagara. Macomokaga. Yes. Yes. Mamiguo mũnini mũkũrũ. Ĩĩ. Otiga ũrĩa rĩu blacklisted. Ĩĩ. Ũraikĩtie blacklist. There was always blacklisted Of family. course. No igua ona nyũkwa mwĩra ngamuona kwĩ mamiguo. Ĩĩ. Mũndũ akĩmwagĩra kũu. Metua ũrĩa matongire gũkũ na matirĩ ona kĩ. Nĩ gũtirĩ kĩndũ mangĩhera nginya mũndũ. Amuona kũu. Rĩu aya angĩ othe ona nĩ waigua ta teng'era kwa Samwe mwĩre nĩ ndĩramwĩta. Ũgetwo tondũ nĩwe wĩna tũmĩaka kidogo rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkũhota gũkinya karũgia. Ehe. Wĩthambei. Tũbebe twĩ haha rĩ. Ũngĩairwo werwo wĩyoge. Ĩĩ. You are doing a transbroti. Ndĩratũmwo kwa neighbor. Eh. Mm-mm. Eh, Nĩ aitha- ũgũthianga. Na probably nĩ ũrĩhutia rami na kũgũrũ gũtheri. Ĩĩ. Yes. Yes. Ĩĩ. Kore iyo. No rĩu he gũtũmwo watũmagwo ũkamba gũthiĩ gũ consult. Ĩĩ. There was some alarming gũtũmwo. Ĩĩ. He handũ watũmwo wa wĩ mileage rĩ, Ĩĩ. ũkamba kwĩra nyũkwa. Ehe. Mami ĩ, Okay. mami. Ĩĩ. Aniko ũrĩa ũkoragwo harĩa ũguo acibira rĩ, Ũrĩkũ? ũrĩa ũkoragwo na materu ma white. Oh, ithe wa Kĩmani. Anjĩra ndĩmũgĩrĩre SCM kangĩ mati gũkũ itironekana. Nĩ thaa cigana rĩu? Kĩanda thaa 8. Nĩ ũgũteng'era? Waigua nyũkwa kwĩra atĩ mũcokerie mabeca mau karĩ mũrogi, mũcokerie mabeca mau na ndangĩconoka. Nĩ thaa cigana ici? Kamũcokeria mamu nĩ akũhũra, rehe mbeca icio. Akĩhotora cuka. Kwanja ũngĩonie agatha cuka. Kakinyitia wega ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ akiri ũtarĩ nĩ ciana ciaku ũgũciara gathia gaka andũ ũngĩconoka ngaigua rĩngĩ na ithe wa mwana ũyũ nĩ ngũmwĩra ũhoro ũcio oke andirwo nawe ndangĩconoka ũkaigua andũ moria wamace nĩkĩ gatarĩ ndangari ya mũndũrũme ahera ndũmĩra mwana kangĩma. Thigara. Nĩwe wakuonirie thigara ndũtũme arĩa mwebundithirie nao. Sonoka. No he ũndũ ũngĩathire wĩrehere problems you had to consult. Yes. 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 Nderwo nĩguka Saburoni thiĩ ngamũthondekithĩrie mũithikiri gakĩra. Ũthiĩ ũkaiywo mũithikiri wene tũtũre tũrĩhaga gũkũ. Tacokia takataka ĩyo. Na nĩ ũkuona nginya mabanga maitũ matirĩ macokio nao. Tacokia takataka ĩyo. Ndũngĩconoka. Nĩ mwaga wa mũithikiri wendire. Ũtindĩke mũithikiri na magũrũ nginya gakĩra ũcoke nĩguo ũke ũgĩtwaraga. Hau nĩ waiguaga wagũithio. Waiguaga ũru. Hau mana kĩndũ kĩa enjoy nĩ kĩarengwo. Yes. Yes. No we kũndũ kwanja ũngĩatũmirwo kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ. You felt nice because you would imagine tipping is customary. Of course. Yes. Yes. Warehe kĩndũ kĩu gĩa kũrĩa rĩ. Nĩ wa imagine mũndũ ũcio no arĩkwenyũre. No arĩgũtinĩria kidogo. But some people were mean. Muone igĩgũtũmire mandathi merĩ na thamutha ici. Na mangĩakwĩra thengio nĩ ũkũrathimwo. Na agaikara thĩ kũrĩa. Rĩu ũngĩekire ũguo maita mana rĩ, nĩguo caitani akwĩra atĩrĩrĩ, watũmwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩa mbia uge nĩ ciaiywo. Cirĩe. Akĩrĩa kuga nĩ watugutanio nĩ ihĩĩ. Ciora. Somehow, somewhere, yes, there would always be bloggers, village bloggers, makuonie kwa waituĩka, ũtheceirwo cabaci na ndengũ, na gĩkombe kĩa ndubia. Yes. Yes. No kĩndũ kaikũrũkia na thubu. Yes. Yes. No tene watũmagwo anyhow. Ũmũthĩ ũndũ thiĩ ũtũme mwana wa mũndũ. Ona nduka ĩyo ĩ hau. No, they will not take that lightly. Tikwera na wega. Yeah, pana. Yes. Yeah, no. Things have changed. They have. Yes. Tene watũmagwo anywhere. Nginya mbaki kwanja atumia akũrũ na athuri akũrũ. They had entitlement. Na acio ndũngĩagire gũthiĩ. Kamũgiu. Nĩũĩ kwa wa magoto. Yemwe watũmwo nĩ cũcũ ndania. Akwĩ rĩrĩ. Inya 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 kana inya ithano cia mbaki na irengeri ndehera ndauga kĩu inya inya cia ndondo igĩrĩ ĩ one no teng'ere inyuĩ nĩ ĩretia. Ena mũng'aro wayo. Nĩ he ũndũ mbaki yanungaga. Yes. Mũgoto-inĩ. Hey, you smell nice. Yes. Kamũrehera. Akamĩonoria kanyamũ-inĩ karĩa ka Fujifilm. Karĩa ka mũkwa wa kĩrĩa wa kĩrĩa wa kamera. Yes. Yes. Akwĩra tonya hau woe tũrigũ twĩ hau ũrume. Ambia. Ta cũcũ wa ndirangũ. Gathimũra hatio. Nĩ njega. Ĩyo nĩ hĩu wega. Nĩ njega. Not these days. The good old days when the world could be trusted. Oh yes. That doesn't happen anymore. 11 katika dakika 20.